I say thank you for Kenya for welcoming me here in airport, and I hope both of us we are happy because I've gone there and done something good, and I hope maybe next year I will do something good also. Arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 24 agĩcererwo gĩcigo-inĩ kĩa Rift Valley, Brigid Jepchirchir Kosgei nĩ ũmwe wa ateng'eri a marathon kuma gũkũ bũrũri-inĩ na arĩa njata yao ĩrirũkĩte na ihenya makĩria. Really good for Brigid Kosgei. She is in the top 10. Reke rĩu tũmũrĩke ũhotani ũteng'eri-inĩ wake ũrĩa ambĩrĩirie mĩaka 3 mĩthiru. Kũrĩ mwaka wa 2016 atungatire thĩinĩ wa Lisbon Marathon na akĩrĩkia arĩ wa kerĩ thutha wa Sarah Chepchirchir. Mwaka ũrĩa warũmĩrĩire Kosgei akĩhota Bogota Marathon na akĩrĩkia arĩ wa gatatũ thĩinĩ wa Copenhagen Half Marathon na ningĩ akĩrĩkia arĩ wa kerĩ mahenya-inĩ ma Chicago Marathon akĩhũthĩra ihinda rĩega rĩa mathaa 2 ndagĩka 20 na sekondi 22. Kĩroto gĩake gĩa kũhotana marathoni nene nĩ ciothe major marathons kĩarĩ gĩa kũhinga no Mũkenya Vivian Cheruiyot akĩmũtunyũkithia mweke ũcio ihenya-inĩ rĩa London Marathon mwaka mũthiru, ona gũtuĩka nĩ ahotire ihenya-inĩ rĩa Chicago Marathon na akĩandĩkithia ihinda rĩega ningĩ makĩria rĩa mathaa 2 ndagĩka 18 na sekondi 35. Na mũthia rĩu arakũngũĩra ũhotani wake mwerũ oro ũndũ ũmwe na ihinda rĩerũ nĩyo new course record ya mathaa 2 ndagĩka 18 na sekondi 20 ihenya-inĩ rĩa London Marathon arĩ ta mũirĩtu mwĩthĩ mũno wanakorwo akĩhotana ihenya-inĩ rĩrĩ. Personal best as well. A little jig there as she comes across the line. Na rĩrĩ rĩrarĩ rita rĩa mbere rĩa minista wa mathako wa Basda Amina Mohamed oro ũndũ ũmwe na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ yake Peter Kaberia gũkorwo hamwe na ateng'eri kuma gũkũ bũrũri-inĩ magĩtungata ihenya-inĩ rĩa London Marathon kũrĩa monekire gũkũngũĩra ũhotani ũyũ makĩmaceria mũciĩ-inĩ wa London. Na rĩu Brigid egũcoka kĩharo kwambĩka wĩharĩrĩria mwerũ ihenya-inĩ o rĩothe rĩngĩũka na makĩria mahenya-inĩ ma marathons iria nĩcio ateng'eraga. I want to prepare good for the next race, so on second season maybe I will be a winner again of anywhere wherever I can go. Ona njorua ĩno ĩkĩambĩkaga meharĩrĩria mayo, ministry ya mathako nĩ ĩranĩire ũnyitanĩri wayo na mũteng'eri ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra bendera ya bũrũri nĩ yarirũkio ona makĩria. We had a historic day in London where Kenya through our athletes proved once again that we are the greatest sporting nation in the world. And so we're really proud of them. We think that they did not just amazingly well, but they were received really well. They were cheered, I think, along the 26 miles, right, without stopping, and it was just expected that Brigid and Elliot would carry the day. So we're really happy that they were able to do this, carry the flag really high, and we'll continue supporting them. We'll continue facilitating to make sure that the shine doesn't stop, that she continues shining and carrying this flag really high. Na tũrĩta metha ya mathako ya Kameme TV tũkendithĩria Brigid Kosgei ũhotani makĩria ũteng'eri-inĩ wake na tũgakena tũkĩmũkũngũĩra ũmũthĩ eta njorua itũ ya mathako. Make a gap with a reasonable Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karuiru.